Atiriri tareke ngoria kata ngwekira gukuigana wikaga atia Gikutigana nayo fine yes na iko mutumia ndarakuigana waguo gwika atia umute of course yes nigetha wethi ungi urituma Inuke Tene no ti utindage ukivurera guku bypass ni kuora furera ukahitia ukahia gutire muiretu wa wendagia kuu utakuwi waina spirit ni makuwi ni wothia kumathekia atuikire comedian ni kuu soko ikainuka ithaa thita ni wakiinukia ki iko mutumia aku ndangituma Inuke Tene ri you have no business being with her yes you have no business na tumaundu tu ndaiga no mwikire na igue wega na akurathimithie biacara ihinguke wambie kuona mbia na maitho ona thirikari hano akono ukoretwo ihoya arugamagia ihoya ni Ngai akaigua riake gukira riaku mahoya matumia ni maigua muthuri ni mathikagiririo ona kirumi kia mutumia ri ti mucetho akwacha nyina akari arokwira Ngai arokuona menyagira ndakana kwirwo kana kwira ti ndagutigira Ngai ndagutigira Ngai ni maugaga no kamwira we nawe kurigana na ngui witikio safi ni mitambo ya KamemeFM mwingine geto man Simon nina nigeto katatoke homo anyone two are better than one yes in fact the Bible continues and says toni mekira na orugari that's what the Bible says na ndakiuga itha riu ni riao oye ungikorwo koragwo wi wikari ono igwa kuingira Tene ri kana thutha ucio ri as we don't care yes we don't is yeah eni no andu eri mendaine ithaa riao ni tukiumira yes thainya of course why would you go to bed mapema bill than that and the person you have there loves you like nothing else in this world that is why you have to mnakaa hapo mnaongea story mnapiga story my high fives exactly Guikara hau ya choko kamukomera ukarengwo ndwara cia moko mugithikagiriria kameme yatira cia moko kamunengera cia maguru kamugira cia raini exactly na kugira bekinye ria mukuru nigetha agukomie butu wega na ngobe na mikinye ria mikuru na kwanga ya kazio nawe gugicoka riu mathaa macio by then ni kuri makona cornrows makindi to cornrows is your wife or your girlfriend and mukindi ogwo raini icio ugatagati-ini ni igia na nyamu cietagwo kiria dandruffs na he maguta ihakagwo ukamwiga ugatagati ka maguru akamwira thainya ikinyite nigetha mutigakome mbere ya thainya exactly ukamuhaka wega kuraini ukamuhaka wega mapenzi na noga maigiro riri mutioka kwigua no mugigira mbere o ni mugira thainya ya kuria ka gwika hoa unfortunately our main man for the show is watching a lot of soaps. It's not about soaps. And it's not about soaps. I've been watching a lot of soaps. Kwera Kristo akuchoka na ndoiguaga. Ule gwaku utombe athie kwa ngoma. Wai maja nigiothie kwa Saitani. Gwaku kwega niku. Ndio thondeka gwaku. Guikara na nyina ngari no riu ukiri wira. Riu ni ndi gukukundire njega. Turariria mundu ta wa thogori na waciro wake. No anyita. Agegitikiria maikaragira. No ko ingaina kimarathimite na sofa set na kamuge kamaigite haria. No anyita. Waciro agaikarira ki? Mugeka. Thogori agaikarira ki? Giti. Akamuhaka ki? Etagwo njero. Etagwo ndui guku uyo rahakwo maguta makana goma macio makahakwo wega si mapenzi na noga hau na sopu ni hairokera tondu ihinda riu ririku riu riago riu uguo tai thogorie ku thaicire ria kiumerire rikiona kore koinuka hata ukare koinuka thimo na njirite muthe marathie memory haria yes but even the question is niki angikorwo agika mucii urende ki atia muthuri no muthuri waingira nyumba thaigire guo gwika atia na ciana ni cia koma thaigire na ni waria waguo gwika atia muikare hau na mutumia waku wa mbere kindu kia mbere ni kuhoria thimo we muthuri mwega horia thimo no ahoria thimo riki wahoria thimo tondu wa riri kuri andu mangikuhurira Saitani oruraga tangiria ya Kioro
Na oko oria thimu ko muthuri mwega. Yes. Ukahoria thimu. Warikia kuhoria thimu ri. Then you are there with your lady. Yes. Yes. Ukamwira ndina ndwara. Nake agakwira rehe. Ukamunengera ukamuigirira kiero. Ukamuigira kiero-ini gukuru gwaku. Na gapiro. Akurenga. Yes. Wega. Ni rukata. Yes, ni rukata. Agacoka akageria ciara ciake kuu kiria ciara-ini ciaku cia maguru. Na guku uguo mwena na guku thi. Yes. Yes, tari kumasanjara masanji. Akowe na ngoci acirute. Ucio tuwira wake no reke tuge ati ngoci ona itionekaga utuku ni kugeria ciara agakuhinya hinya uguo nigetha riri miaka iria athogorie nayo ri ni agwikara ngoro kana micipa yothe ni reka atia ni ratwara thakame na ngihinya hinya kuria kuma kuhatu na kuma kwina kuroti na ndu ikahinguka. Thank you. Waima hau mutumia nake ni akwiraga ndarenda nyamu ici cietagwo kisi magaga moko Cutex. Yes. Ukagira remover. Mweka nake hau thi ukamuruta. Kwani na kirere. Muthuri ni ateire ikiyo. Ukamuruta. Ene meci ndirathondeka. Ira ungiuga ni ateire ikinya. Mũndũ nĩ waku rĩ. Na ũrenda atĩ akwĩra kũmũrĩa nguo cia thĩinĩ. Nĩ no agĩkũrutĩre nĩ moga rĩmwe macuria kũu. Akwĩra ndahũrĩte cia kiumia kĩmwe akũnengere. Nginya nyamũ icio cia rangi ũcio nowe ũrĩruta. Atĩrĩrĩ akĩrĩ we ũramwĩtia tigo gwatha aragwatha. Waguo gwĩka atĩa nake mũikarĩte hau nĩkĩ mũngĩka kana no njuku. Kwaria. Ni njuku. Mwarĩrĩria andũ. Na tondu renda mucene ri wi muthuri mwega ri ukire na horia thimu ri we tu active no ri wikara mwaragie cia ngoni mukaumau mukaria cia gathaia. Yes. Mukona Toro ukakora tikinya ni mucungire na riu bata muci ukiri uri kwa gikoro ni ukuonera ngoma guku nja. What's the home for? Ano gukora tithi agatu aigo ni ukuonera ngoma guku nja ri uragitinda ukimugira wanyu bata wa nyumba ukiri wa wira uriku mawira macio mamwe andu a muhikanio newly wedded couples are allowed to do that. Yes. Not even allowed, can be able to do that. But it is known with men who pretend that they don't do these things. They are the ones who are doing it and pretending they play golf. Ogariga goko gusika gogu atia ande gukoreire rocio ndakora ndonoya nyuma kiharo ya kwambete guthie kiharo zigof ni kuruta mutumia Cutex zigof na yokari ogo kwa nini mapenzi ya watu inanoga. Yes. Na gwaku ni kandiriri ni kandiriri. Yes. Ona mutumia ukata ku understand atakuelewa. Yes. No leu ndio ona ndimenyaga ndumenyaga tondu ngarire nyingi ukoraga bara ni cia gikuyu utuku magithie tondu matiere gukinya marenda makore aria mari Toro riu ri thogori imire kenda acoke akinye thaa thita cia utuku mathaa maya kuma kenda nginya thaa thita ri akiri maingi kuma hindi ria ukirire gukira maria ukirire maria auma productive. Yes. Mama can spend each other. Yes. Yes. What for? Yeah, be in the house. You save a lot. Yeah. Please your woman. Yes. Tutiare hoke musagura. Amusagurire wewe kana gatagatĩ kaingĩ mũno. Na tungia kwirire mundu ucio na ti mwega. Ndungia tuthikiriirie. Yes. Riu niwe wi haha. Na mwina kau na nduri na kundu kungi angithie. Na timegwe kana rithathi akoragwo nayo na nduinukaga tene. Is you have a problem in the brain? You don't want to submit. Of course, you cannot keep on blaming others. Yes. For your own weaknesses. Yes. Your own choices. Atiriri, tareke ngorie kata. Ngwegera gukuigana wikaga atia? Igutigana nayo. Fine. Yes. Na iko mutumia ndarakuigana waguo gwika atia? Umute. Of course. Yes. Yes. Nigetha wethe ungi urituma winuke tene. No ti utindage ukivurera guku bypass ni kuora vurera ukahitia ukahia gutire muiretu wa wendagia kuu utakuwi wa ina spirit ni makuwi ni wothia kumathekia atuingire comedian kuu soko ikaino kaitha thita
ne wakiinukia ki kwa mutumia kudagituma uinuke tene you have no business being with her yes you have no business na tumaundu tu ndaiga no mwikire na igue wega na akurathimithie biacara ihinguke wambie kuona mbia na maitho ona thirikari hano akono ukoretwo ihoya arugamagi ihoya ni Ngai akaigua riake gukira riaku mahoya matumia ni maigua muthuri ni mathikagiririo ona kirumi kia mutumia ri ti mucetho akwacha nyina anga ria rokwira Ngai arokuona menyagira ndakana kwirwo kana kwira ti ndagutigira Ngai ndagutigira Ngai ni maugaga no kamwira we nawe kurigana na ngui witikio kwena no, you should go home. Yes. Yeah. Inuka kana nake hau. Yes. Ciana ciathiĩ Toro ri. Ikira kindu exciting. Yes. Kindu kina romance hau. Mwirorere muri o eri. Tukaga cool music. Na mwikiraga cool music. Ona no mwirikanie makinya maria ma tene. Ndu kuona. Umunyite oguo. Nake akunyite o. Ndu kuona. Kinya ria kuna ria keiga twarana mugaikuruka oguo nigetha ukaigua akagwe kundu kureganite kana kona ni kuma riria murika ku dance nake tene matwaranaga wega muno na ikinya ndio kuigua maundu utagwaga na beat ndio kuigua maundu ni ukumenya nigetha ukimurunge yes tondu ana ndingi mamenaga andu ni tondu ni macenjire na matiukire gatumire meke atia macenjie you don't know why they changed so the thing is mundu aige gwake uri oi simple ona mondone da kiuga kinegena ku social media na atiri you see social media tio ikoragwo na anja cia muturire wa mundu asa tondu in fact on social media tuiguaga rugano rwa mwena omwe kundu kuria kuingi but the guy had a very genuine concern about the lady akiuga she's really changed tondu riu nera ingira Kioro na zimu agaikara 30 minutes yes now the lady is getting inside the toilet and staying there for 30 minutes yes with the phone yes and na maundu maingi muno makahingicana nake mwira akamwira ni agutiga na akarega gutiga yes ndu kuona riu ni njui andu ni kuri mathia ni ndanaigua kwa andu mundu atonyaga ati kiria ndu ndo ukuhuthia maundu tondu riu akio Kioro gutienda ugakorwo wi serious ku no especially wina maundu maria busy kore mundu ukoraga atiriri ihinda riu tondu guti undu ngika ungi munene tiga tu no thimu tu ndigwicia no ingire kuu ati ndi uraruta mawira macio hindu niguo wineanite ati mbere ya maitho akiria uthio-ini wa Ngai ati wi mahoya-ini gutiri acha na gutiri undu ungi ungiuga atiriri ndungithamba guthii ati uthambagia indo ati muira urikitie na ndi njigua kwi andu matonyaga kuona mabuku no riu tondu ihinda riri riu andu aingi onoko ni mabuku macio physical matigire kugura macio ri kaingi mundu onoko ni aria mathoma mabuku kora magithomera mtandao-ini ri ni ndire na thina munene ona ngingiro na wikare ona ndagika 30 nayo kuu ni tondu that is a restroom na kundu kuu gutire ati gikeno kiingi muno gia kuga ati ungienda guikara kuu ati uhorere oro kuu tu when you are done with your businesses there. No, the business that you are doing, you don't want to stay with that business. No. What's wrong with you? That is why I'm saying. So why are you saying that a minute? Because there's nothing else I'm going to... Let me take my time. Na leo hida leo nilio nyonire wega koni ibuku ndiri guthomaga ndagika gate hega chapter nguonete kana hena page cigaro na ngwenda guthoma ndagika thate Kioro kawendete Kioro atia we nawe ndagika 30 ihinda riu nä rä å korwo rä ihinda rä ega rä a gå cokia rä kä message gå thoma kana kwandä ka kå ti wa kå rutä ra mawä ra macio tondå ihinda rä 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 ngä rä raringana nä rä rä kä rä a kä ratå mia mbä akorwo nä tabia arambä rä irie rä gatä ona nä amå geretie kå mwä ra autirwo koguo nä å ndå akoretwo agä ka nä å ndå areka agakorwo atä atonya Kioro rä na rä ngä ona no korwo nä rå cinä tondå nä kwä andå magä thiaga kä roko rä akahå ra kuo ndagä 30 na å kä igua må ndå rahå ra kä oro 30 nä kuga atä ti kä oro kä rahå thä rwo nä må ingä nä andå angä nä gä kä a bedroom toguo ti kä o kä u nä kä areka kå u nä kå handa arahanda
Kewe. Ndagika 30 kwena mawira mangi bururi o mangi uko makirutwo. Atiriri, we akikonda ni tongiareka ri. Ewe. Aikonda no ndo ngende another business tondu we ni akuhota ukimanage muthenya wake. Aikonda ikaicio that ni cia kota guikara ku ona itha ndaikare. Atiri na megutura mari athini. They will be very poor people. Au ni waotaga uthie ma TikTok ine na TikTok. Akona ni ame live TikTok. No. Ona ndeka ikubikire nyingi muno. Kioro. Ndi kioreka. No, why are you limiting my time inside the restroom? Atiriri ni biacara ni kono etagwa restroom ni tondu kono kuno uthie huruke. Atiriri ati gwetagwa atia? Restroom. Atweke atia? Yo huruke kuu. Utigete kuria kunge guothe ukahuruke Kioro. Kuri thayo muingi muno. Tire thayo kuu. Tondu kou aikauti mundu ni kuringaringira kure no ikarire muno. Ona gutira makania. Ni nie na muhiki wakwa tondu ngwĩcia onacio matire na ciana tokomera ciana ri. Ndigwĩcia kwĩ mundu ũngĩikara ndagĩka 30 mundu ena ciana. No ikorwo nĩ igĩthire thukuru na atikĩrĩ ũndũ ũngĩ. But hata kwa nyumba kuna mambo mingi sana. Gani ingine unataka nifanye nini? Sasa swali ndi. Haya ni ndauma ni sawa ni ndathie kionda kiri kia ndagĩka 3 kana 2. Na ni ndauma haya kihe wĩra ũrĩa ũrenda kuhe. Atiri ũndũ ndĩrenda wĩke. We nĩ kĩo gwĩkaga Kioro tangĩkĩra na gũkũ nja. Nikarete thugu niguo kuonaga ingeraga kora kira niguo kangoro utangikira na guku nja kaikira thi na mbele social media, especially for a woman. Yes, what are you doing there in 30 minutes? Yes, now even the alarm would be for a man. Niki we na wathi Kioro ndagĩka 30 uikare thimu irio gikate rumera ngikira Kioro ndagĩka 30 agikate tondu we ena mihango mingi o ringi ni housewife ringi kana ona ndakiri kundu kungi arathie no igwa ni murume oranegera aikarira giti eni aikarira Kioro uguo riu ni akuhota guthi when she is doing her business agikate niguo ndiroria ati kai business ino kai niki kariri ku kari atia ki ndagĩka 30 business ino ya kurikia na ndagĩka 1 ona ndirarega no niki areka kugeka social media. No, you cannot be on social media in the toilet na gikotirita no kone rita rimwe no oke ambirie kurigwo atiriri niki muthenya ucio urathire uraikara ndagĩka icio ciothe ndagĩka 30 Kioro ona kone gya gwaku niki ureka kuu uti mundu urakuhanyukia ringi guti kundu kungi urithie uri oro hau atiriri ndokite kuga ni akwenda kuhuthira ati akora ati ni engaged no ndui atiriri reke twaria horo wa mabiu twaria horo wa mabiu ni kundu kukwenda business yo kari kiumite uthiete kurio guthia yes u niki areka ku na ngikorwo ku ni kwaraigwa ri na ihinda riega ria gukorwo akoni ma social media macio kana maundu maria aragika thimu-ini akuaga ati thimu agathie na eni enda no agiranage na ati nyenye ndaguthi kuhuthira Kioro kiu gakora ni engaged no agiranegenera we meci koragwo na cioro nyingi muthuri yes koguo ndugithie kingi nigetha waikara kuria 30 yes Kioro eni aiko hena kingi hena chance ya guthie kungi nduthie na riu njuri atiriri uremwo ni kurenga mukangu njuiri umwe ndagĩka 30 cia guikara Kioro umwe ndagĩka 30 cia guikara Kioro arigara no kora uti kundu athiaga ati ko mumenete atia nduri na bata yake nginya kura mwe ndagĩka ningi 30 aikara Kioro era no kamuria aikara ndagĩka 30 let her take her precious time precious time that's a menace doing what it is her business doing what is she doing inside there ruka athie ku ati ne ume na guku eke atia ne ikuruke okoro muikaraga iguru haruke stairs ndangego ndwe gwika eke atia ukimenyera kuwestaga time githemba kiu you are going to die a very poor man tondu kwiragwo ati time is money. Yes, time is money and she's wasting time in the restroom. She is not wasting time. We kire urathie kani ati aingira na thimu no ona no ko uma Kioro acoka ikara haria megete-ini metha-ini ni uramenya mararia nawe kuu ona ikarete haria gite-ini utaregetinda ukimatareke karo ucio muraria nake mairaga gite-ini ni atigiraga Kioro aretigira u na ari hau uguo amenya ati ukagarũrĩrwo thirikari Kioro na kũndũ kũu nĩ kũũru mũno na arũme arĩa mangĩigua atĩ wagarũrĩirwo thirikari Kioro no makũhũthie mũno ũkundagĩra raundi thirikari yaku yagarũrĩirwo restroom ĩtĩ ambĩrĩirie gũthiaga Kioro agaikara ndagĩka nyingĩ aikara agĩka atĩa atoke twende tukafanya kazi. Yes, na let me tell you tareke kwĩre kata
ikaraga ũgĩkiriĩtaga tũwĩra tondũ niĩ nĩ njikaranĩtie na athuri aya maikaikĩtie tũmĩaka. They create things. Yes. Karaga ona gwaku ũgĩkiriĩtaga tũmaũndũ. Tiwa ikara ũguo atĩ mũndũ aingĩre Kioro ndagĩka 30. Nĩ akũgarũra thirikari. Na ndũramenya ona kuma mararia na akũhenagia TikTok. Ũramenya mararia nao. Atĩrĩrĩ. Nĩ aume. Naguo rĩu guoya ũrĩa ũkũnjĩraga ha ũngĩtũra naguo ũguo atĩ wa mũtuĩka atĩ mũtumia hena mũndũ araria na thimũ-inĩ atĩ no nginya kũhe mũndũ araria na ngeri. Gũtirĩ handũ handĩkĩtwo atĩrĩrĩ. Ningĩ mũndũ mwega ndangĩikara Kioro ndagĩka 30. Nĩkĩ areka kũu? Mũndũ nomo. Tondũ Kioro nĩkĩo wagĩakire kĩ bedroom thĩinĩ atĩ gĩkũu thĩinĩ aingĩra atĩ no atake time yake. Tondũ ngĩagĩkire Kioro kĩmwe gĩkĩigana mũciĩ. Angĩkorwo kĩmwe nĩ kĩiganaga taũni ng'ima kana thoko ng'ima na ithuĩ gĩtingĩigana mũciĩ. No we nĩ wathire na mbere ũgĩaka nyũmba no kiuga kũrĩa ũrakoma gwĩkĩrwo Kioro na bafu. Gwĩkĩrwo Kioro na bafu no ti kĩa ndagĩka 30. Kĩu nĩ kĩa mũndũ lazy. Nĩkĩ areka kũu? Angĩũka ũndictate mũndũ ndagũikara gũikara Kioro ndagĩka cigana. Angĩkorwo I've not finished my business. 30 minutes. She a doctor. No. 30 minutes nĩ ndagĩtarĩ mũthuri. There has to be a problem. No, kwĩra ndarĩkĩtie. Nĩguo ndĩroria atĩrĩrĩ ndagĩka 30. Nĩkĩ areka kũu? Nĩndĩthiĩ kuona ndagĩtarĩ. Maybe I have a problem. Ndũkiume rĩu. Kiume. Ndirĩkĩtie. Ĩna pote bai. Ndirĩkĩtie. No. Ũiguaga maũndũ maingĩ mũno atĩ ona nĩ eciragia wega mũno kũu. Nũ ugaga ũguo? Nũ ũraigua kiuga ũguo? Mũndũ akora atĩ ndaikarĩra hau ũguo rĩu nĩhotaga kũririkanagia tũmaũndũ ũrariganĩirwo. Yes. Nũ ugaga ũguo? Atĩ ũkaingĩra Kioro ũkaririkana kĩ? Ĩni waikarĩra hau ũguo tondũ gũtirĩ na maũndũ mangĩ biacara ingĩ nyingĩ ũraririkana. Ũkatũ mũndũ kaũndũ ũrariganĩirwo. He kaũndũ ũrariganĩirwo. Ĩni ũkaririkana wĩkũ. Kũndũ gũti gwa kũhĩtũkĩra. Koguo rĩu no ũikare ndagĩka 30 ũkĩririkana tũmaũndũ. Ũgakaririkana kwanza ũgacoka no akanũti thimũ-inĩ nĩgetha ndikariganĩre. O nĩkĩo gũthiĩte na thimũ. Yes. Nĩgetha ũthiĩ ũgekĩra kuroko. Ndikariganĩrwo rĩngĩ. Ũgekĩra reminder. Ũgekĩra reminder. Wĩ Kioro. Maũndũ nĩ magĩcenjetie okorwo Kioro gĩatuĩkire kĩa maũndũ macio. Ta nĩ ona gĩakoragwo nja na gũtirĩ mũndũ atĩkaga ndagĩka 3. Ndũrĩ nayo aikarĩte baba wanyu nĩ okire. Na he mũndũ ũngĩ ningĩ ũrenda kũingĩra kuo. Rĩu gĩkĩ nĩkĩo gĩokire gĩkekĩrwo kũrĩa ũrakoma gekĩrwo kũu thĩinĩ. Atĩ wahinga mũrango wa kũingĩra bedroom kũu no ũhũthĩre. Mũtumia no ahũthĩre tondũ nĩ mũtumia. Yes. No ahũthĩre. Ndagĩka 30 akehingĩra kũu. Yes. Limitless. Na akae engage. Aikara kũu ndagĩka 30 na thimũ. Aikara kũu ndagĩka 30 na thimũ. Na nĩ ũrona ona nĩ arachati. Na ti mũrwaru. Ĩni. Ũronera kwe. Ũgĩakĩte atĩa? Ũgĩakĩte atĩa? Agĩkia bedroom kae. Kokĩingĩte. Ũgĩakĩte atĩa? Na no na mũtumia. Nĩkĩo ũramwenda ndagĩka 30. Mwĩ bedroom wakĩra inyuerĩ tu. Aza. Ndagĩka 30 no. 30 minutes is a lot. Being in the loo. Yes. Kana the washroom, the restroom, mũtumia, ena thimũ, ndagĩka 30. Ũreciria angĩkorwo ugĩte I love you maita maigana? Atarangĩbatara kũingĩra Kioro nĩgetha uge I love you. O guoya ũrĩa wanjĩra wa Kioro. Atĩ? O guoya ũrĩa wakwa wanjĩra tũrĩ guoya. Mũkĩrĩ guoya. Rĩu atuĩka ningĩ kĩguoya gĩa mũndũ wa Kioro. Atĩrĩrĩ tareke ngwĩre. Atĩ nĩ akuga atĩ I love you. Yes! Open spaces ikoragwo ciĩ njega gũkĩra close. Na rĩrĩ mũtumia angĩenda kuga I love au kiuga I love you au kĩandĩka mwĩ nake mwĩ hau ũguo. Ona hingo ũramwĩkĩra njuĩrĩ maguta. Nĩuge atehithĩte. Nĩuge atarĩ Kioro. No tĩguagĩra Kioro. Ndũgĩtunywo mũndũ kana mũtumia ndangĩra mũndũ ũngĩ rĩrĩa mwendete Kioro. Nĩ mahĩtia. Nĩumena gũkũ. Ona gĩtĩo nĩ kũmwĩrĩra na gũgũtia kĩruta wĩra ũcio. Kĩu nĩkĩo gĩtĩo. Nĩume ashuke atoke na huku. Sasa amwambie yes I love you whoever.
na tinda ikathata au ate ciathire ciaikurukire niki areka niki gikiarona kou kumathike makiaria ni uigua makiona ndarabatara ona Kioro kiguona no kuhingo riu ekuona ndangienda ndeto icio riu ndarabatara ndeka icio 30 second imwe tu ona no rauga ukumutinia ndwara kana ukumuruta neugire kou ukimuruta cute kwena gitio no ti mundu akwirage ati umuhete guoko kumwe arandikana guku one hau hena gitio ona he maundu ngicwika ati ona ni ukurania mbere ya athuri ona ndio kuga ugakiuga ati ndamuthondekaga ndwara ngiona ndikite ki I love you no ta imagine ukira muthuri uria ungi ati athire Kioro akiandika I love you ndiroka wega riri kwa jahano wegenagie ati tiga nyumba yakirwo ni mwathani amiaki marutaga wira wa toho anyita riu we hau riri ukuona building tere yaku wone ati building iyo ri weherie contractors ya mekite ati wone tari Ngai wakire no God is not talking about that yeah God is talking about relationship. Yes. Your relationship with your wife, with your God and your children. Yes. Yeah. Nikere gatiga nyumba yakirwo ni mwathani aria mami akaga marutaga wira wa tuhu na agacoka kaiga atiriri itura rimenyereirwo ni mwathani arangeri no wira kana tiga itura rimenyereirwo ni mwathani arangeri no wira wa tuhu makoragwo makiruta agacoka kaiga atiriri ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene Oh, this is serious theology. Yes, just go on. Ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma acereirwo. Listen now. Ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma acereirwo nigetha ukarora kana wi njira-ini na gukoma acereirwo akiruta wira niguo one gya kuria God provides. So what are you doing here? I'm going to sleep late. Yona gya kuria. No, of course. Uga ndio kurarira muthuri ona ndio gutugia muno tondu igiokomba unginjira ngwendaga ngiri unjira wina matatu me hau exactly tugayane unengera igana me otigo na me I'm telling you yes ndiro kuona no araiga atiriri mwandiki ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene tatito otito ruri ndare hariria gukira agukoma acereirwo ndarakoma wecereirwo no tito ndi aregarura nigetha igua aramu ekate yarira tondu mugwanja agwo gukorwo stage yes na ndanatwira kana thitima ni irokire no ruo ndangigitwira tondu acungire riu ukiri-ini riu wa Toro ati ni tuhu mutheri mundu gukira kiroko tene na gukoma acereirwo riu to tondu na he muthenya ndakuhuriirwo nginjira wi bara na tuumite nawe wa 6:30 riu Biblia irakwira atiriri ni tuhu uguo wekaga uguo wokirite kiroko kiu gia tene na mathaa maya riu ningi tuguthie Toro ucereirwo o ukiruta wira niguo wone gia kuria riu gacoke kaiga atiriri mwathani ri ahingagiria aria endete mabataro mao mari o Toro. So you need to question yourself where you are in God's heart. Toke gwika atia ngajikale uguo njui kana kagwira ndukehuthie aca ndukehuthie ni kuri andu maumite bururi uyu witu wa Kenya magathie mabururi manja mokiraga tene kiroko gia tene magacoka magakoma macereirwo o magetha gia kuria kaba we orethera guku wanyita koguo nigetha ugaikara ukimenyaga Ngai ni akwenda nyanyerete tondu ndithera o guku we orethera o guku acio marethera Australia na kuria kungi karaiku athire ri urona ta Ngai amaigite ha ugicompare na aria me guku yes you know
You'd rather be in your own country, waking up very early. Yes. Because even the natives will know that you and God are not very close. What about if you traveled out of the country? What about the natives of there? Yes. What are they talking and saying about you? Yes. Because you are waking up very early and sleeping late in the night. Yes. So that you might find food. Yes. If you don't wake up early, you'll not get something to eat. And if you don't sleep, you sleep late. If you don't sleep late, you don't find something to eat. No, you sleep hungry. Yes. Ati tondu mwathani ahingagĩria arĩa endete mabataro mao metoro takoma ucoka urutire mũndũ vaci ĩyo ndũĩ nĩ mwathani ũrahingia ti mũndũ tigo ndagĩrĩirwo kũhũta ũkue Ngai ndagĩrĩirwo kũhũte Ngai ndagĩrĩirwo kũhũte angĩkorwo Jona arĩaga kana Johana nĩ arĩaga ngigĩ werũ-inĩ na ũke wa njore-rĩ Ngai ndagĩrĩirwo ũgĩke atĩ thĩna waku nĩ atĩ nĩ kũriganĩrwo atĩrĩrĩ mboco nĩ ikoragwo na protein ta nyama ũrenda nyama nake Ngai akũhe mboco ũkarega mboco ũgokĩra tene nĩgetha ũrĩe nyama ũkwete cia mboco Ngai akũheire cia mboco na gĩkondo ũrabatara gĩkombe kĩgima na nĩkĩo ũraigua atĩrĩrĩ nĩ ahingagĩria arĩa endete mabataro mao marĩ o toro gĩkombe kĩa mboco nĩ arehire hau no we tondũ ũrenda iguku-rĩ no nginya ũkĩre na mũgĩo no nginya ũkĩre tene na nĩ ũrakĩenda mũgĩo na iguku cikũrũkio nĩ kĩndũ kĩheu gĩa kuma kũrĩa Rwaraka ningĩ ũgokĩra ũgathoka thongithia ningĩ na mbere wagĩkoma ningĩ ũrĩ o mũcerere ũgĩetha no mũndũ ũiganĩrire-rĩ arĩire tũboco 15 nuthu na iganĩra ya mboco na gakima. Exactly. Yes. Na tũnyeni tũu twerwo nĩ ndagĩtarĩ akarega gakima tũnyeni na tũboco ni bas we wĩ mũgĩo na iguku na Rwaraka no nginya ũkĩre tene no ũkome ũcereirwo of course. That is it. Yes. No, God provides for everyone. It's only that you now. Indo iria ũrenda-rĩ ticio Ngai akũnengere akũnete ndagĩka ĩyo. Yes. All featuring Virginia Sandala. Oh yes. Eruga we mothe. Igũrũ wa mothe. Ngai nĩ mothe igũrũ wa mothe. Yes. Na ndogo ũtinda ũkĩũria. Asa. That is the truth. Yes. Na yeye ndiye wajalia wanawake kulingana na mapenzi yake. Yes. Yes. Kwa mũndũ by the way wacherirwo thutha waku as you are speaking na we ũgĩkorwo mũkũrĩira mũno as you are speaking na thaa ici Toro na we wĩ wĩra nĩ Ngai wendete gũkorwo ũguo example ndĩ ingĩra biũ nĩ Ngai nĩ mothe igũrũ wa mothe atĩrĩrĩ Ngai nĩ mothe igũrũ wa ngĩ wa mothe na nĩkĩo hena mũndũ waciarirwo mĩaka-inĩ ya 90 we ũkĩhũra kĩrĩu Nairobi ĩno mĩaka-inĩ ya 90 thaa ici Toro nĩ arĩkirie gũthũkũma where you are here even after being born. Yes. In the area years. Yeah, where area? Yes. And you see? Ona. Yes. Yes. Ngai mothe igũrũ wa mothe. Ngai nĩ Ngai igũrũ wa mothe. Na ndũngĩrakara atĩ ume hawe mũrakaru. Aca. Atĩ tondũ nĩũramenya atĩ he mũndũ wĩ Toro. Na araciarirwo thutha wakwa. Na araciarirwo just the other day. Na nĩ agũthũkũmĩte mũthenya na arĩkia. Ndaiganirie. Yes. Na thiĩ Toro. Rĩu we ona gũkora ciana ciaku ciĩ Toro. Na ũraciciarire ũkĩrutaga wĩra. This life is very unfair. Gũthiĩ na mbere na kũruta. Na utaendelea. Yes. Yes, na uliwaza kama unafanya kazi. Na kuambia hata kama wangeambiwa wachague. Hawage kuchagua wewe. Yes. Uwazae. They never thought that would be born with a father who works late in the night. Yes. Yes. Mangĩenda mũndũ maratinda nake hau mũthenya mũngĩ wa no araingĩria mbia. Kwĩ mũndũ wonire nginya ciana ciake. Na mathaka nacio. Ciaku igĩkoma rĩ. Yes.
Tiga ũhũrĩirwo thimũ wĩrongania nĩ arahiũha rĩ. Kana mahũrĩre thimũ. He wĩna ũcio rĩu ũcio, he wĩna ũcio. Ũrahiũha. Yes. Na araciarwo just the other day. Yes. And you are here. Talking to the nation. Trying to make ends meet. Trying to make ends meet. Yes. And you've tried for so long. Yes. Yeah, for so long. Miaka ĩrĩa mĩingĩ ĩrĩ kuma rĩa ndokire thĩ ĩno. Ũkoretwo ũkĩgeria to make ends meet. Na ndũrĩ toro. Ngai nĩ mothe igũrũ wa mothe. Wega waikaraga ũkĩonaga maũndũ. Wakiraga ũkamarora maũndũ ũkamathimanĩria ũguo. Nigetha ukona life has no balance. Yes. Yes. Tondu uri ukirutite mbira miaka mingi niguo gukorwo riu wikite atia. Ona ukagia na mathaa maingi ma kuhuruka. Thaa ici ndio ngiri toro. Riu ucio ukometwo aria marandikirwo racia na racia batuana mandiko mwaka uyu. No matihutire mundu wangu gukorwo toro no thaa ici ri. Yes. There are some who are dreaming. Yes. Yeah, dreaming. And nice dreams. Yes. Na andikirwo wira racia. Na we wainuka uguthie ukurota ati we no ukuyaga ruta uhoro. Ndiakũhũrĩire thimũ kana twana nake. Ũkũhũrĩire kana muma nake. Tũkĩaria kĩnjũria atĩ maugire atĩa. Yeah. When I was the guy was just for the other day, he's having nice dreams. Ya kũndũ ararĩa indo mapochopocho. And sweet ones. Sweet ones. Ũrarota ũkĩarĩra mũtongoria wa bũrũri. Kana ũkĩra Gachagua ũrĩa mũgwĩka. Rĩrĩa mũkũmũkinyanĩtie na bũrũri. Kuma wacia miaka ĩrĩa mĩingĩ yothe ĩrĩa ũikarĩte thĩ. Yes. Ũkoretwo ũgĩthũkũma. Exactly. Yes. Ũkoretwo ũgĩetha indo. Na itirĩ ciaigana nĩkĩo wĩ gũkũ thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 24. That's the reason. Yes. And just the other day a guy was born. Araciarirwo arĩa mũcemanagia nake akwĩraga niĩ ngĩmenya ndĩmenyete ngĩmũthikagĩrĩria. Exactly. Yes. Acio metoro. Na nĩ sleep. They made their money and slept. Why now, Lord? Why now? Why me? Etha mũndũ aguhũrĩre. Tũtigere na maũndũ macio tondũ warĩ ndĩrona nĩ maragwĩkĩra ruo. Nĩ gwĩciria mũndũ akwĩrĩte atĩ ngoretwo ro gũkũ. Of course. Ngĩkũigua nginya kuma ngĩciarwo na ndakorire mami kana cũcũ agĩgũthikĩrĩria. Na gacoka gakwĩra atĩrĩrĩ. Ona hwaĩ ndĩragũtigire o hau. Ũkĩaria niĩ ndĩraigua gatoro kanyita ndĩrakoma. Ũkũmwĩra atĩa? Nĩatĩ ũngĩmwĩka? Atĩrĩ. Arabu. No ũkiuga Ngai Ni Mothe igũrũ wa mo. No, you tell them it's passion. Yes. Yeah. It's passion. You have other things that you can do. It's passion. Ora urire mbia tokona nĩ akomire.